Igongona riri rĩrĩa rĩgũtabanĩtio nĩ ndũrĩrĩ itiganĩte cia kaunti ya Laikipia itũũra-inĩ rĩa Edana rĩgemetio na nyĩmbo cia kĩũndũire. Mũingĩ ũgũkinyĩtie ũrĩ na muoroto wa gũthomithia ciana ciao mĩikarĩre ya ũndũire hamwe na kũmatara bata wa kũrũmia ũndũire. Mamwe ma maũndũ marĩa ciana ici ithomithĩtio nĩ waki wa nyũmba cia manyatta, kũiga nyama itete-inĩ, dawa cia miti oro hamwe na gũthondeka maguta ma kũruga kuma iria-inĩ. Tunaonyesha watoto hata kama hiyo chakula sasa unasikia nyama ya wasee, nyama ya wakijana, masiwa ya wamama, masiwa ya mtoto kidogo. Nacio ciana cia airĩtu nĩgunĩkĩte mũno kumana na gũthomithio mĩakĩre ya nyũmba cia tene cia manyatta na kuonia ũrĩa mwana wa mũirĩtu angĩruta mawĩra ngũrani marĩa ciana cia anake cirutaga. Naona hizi manyumba tunatengeneza vizuri sana. Ukiingia ndani ni maridadi sana. Kuna bedroom, kuna kitchen, kuna sitting room. Bedroom room ni 2 na tunajenga hii manyumba na mamiti kidogo kidogo tu. Kuanzia chini tunachimba na panga ama kitu kidogo tu kama panga. Alafu tunatengeneza na matawi pia. Tunatengeneza na miti kidogo kidogo, sio ati miti kubwa kubwa. Inakuja kuwa nyumba mzuri sana. Aikari aya nimanyĩrĩirie bata wa kuonagio ciana mĩikarĩre ya ũndũire thutha wa gũkorwo nyingĩ cia ũndũire iteanĩirie ũndũire wao na kuingĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ ya kĩrĩu. Katika hii mila ya Kisamburu sisi tuliona ya kwamba hii mila yetu vile tumekatalia inaweza kutufanya tupotee. Maana tumesomesha watoto kwa muda mrefu, watoto wengine unasomesha na wanapotelea kabisa kwa masomo. Mpaka unashindwa mtoto aelewi hata vile unataka kwake. Hamwe na ũguo nĩ mahotete gũthomithia ciana ici ũthondeki wa dawa cia ũrigitani kumana na mĩri ya mĩtĩ, ũigi wa nyama, mĩtugo ya marika matiganĩte, ũndũ ũmwe na ũramati wa mahiũ. Iko nyama tunatoa kitu naitwa ngatosa. Tunakaa na ngatosa, alafu tunapika, tunatoa arukot. Ile mafuta inatoka kwa masiwa ya hii nyetio tunaweka kwa hiyo arukot. Hii arukot tunaweka kwa eburi. Hii eburi hakuna mtu atafungua. Aciari na aikari a marĩ na itanya atĩ ciana ciao nĩ cikũhota kũnyitĩrĩra na kũrũmia ũndũire nĩgetha kũmanyitĩrĩra ũkũrũ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Irimũ wa Kimani.